Mĩhang'o ya gũthondeka na gũcenjia reri ĩrĩa ĩratigirwo ĩcuhĩte thutha wa ituĩka rĩrĩa rĩrahuanĩkire itũũra-inĩ rĩa Thogoto Kikuyu nĩ yanjĩrĩirie nĩguo kũgeria gũcokereria thabarĩ ya mũgithi kuma Nairobi gũthiĩ Gĩthumo. Reri handũ haigana kĩndũ mita 60 nĩ hatuĩkĩte ha kũmomoka, na ha momoka nĩ tũĩ nginya haha nĩ hakoragwo na mũgithi ũkoragwo ũkĩhetũka wĩtagwo commuter train, rĩu nĩ wambĩte kũrũgamio, na nĩ tũrona atĩ tondũ haha nĩ handũ haraya mũno na nĩ handũ haikũrũkĩrĩru, hihi Kenya Railways no moe nginya mweri ũmwe kũhathondeka. Ituĩka rĩrĩ rĩrĩa rĩtigĩte gĩcunjĩ kĩa reri gĩcuhĩte, rĩtigĩte ona aikari angĩ itũũra-inĩ rĩrĩ marahĩrĩirwo nĩ maĩ mĩgũnda-inĩ yao, rĩu makĩhoya reri ĩno gwakĩrwo ndaraca kuona haha nĩho maĩ ma mbura mahĩtũkagĩra. Mũbango ũrĩa warĩ ho wa kuma tene Ngai akĩmba mũhuro wa riũa nĩ abangĩte kũrĩa njũĩ ikagera, na thirikari ĩngĩ ya gwĩkĩrĩra mĩkato na yuge mawatho marĩa mekĩrĩtwo thĩinĩ wa mbunge atĩ mũndũ ndabatiĩ gwaka hakuhĩ na harĩa maĩ mageraga, tondũ nĩo marachangia mũno maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩgetha one mabũrũri magĩthiĩ na mbere. Koguo andũ ona hena thirikari, andũ aitũ culture ya gwakaga mĩgũnda ĩrĩa ĩbatiĩ kũgerwo maĩ kana kũrĩa maĩ mabatiĩ kũgerera, hau nĩho harachangia andũ mabũrike. Nayo thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩtĩke initiative ya drain patterns cia barabara harĩa maĩ mabatiĩ kũgera na harĩa mabatiĩ kũgerera tene matigathiĩ kũ-divert magere handũ hangĩ nĩgetha mũndũ ũmwe egune. Kũringana na aikari marauga kuona maĩ ma mbura makoretwo monereirio njĩra ĩno nĩguo makinye rũĩ-inĩ rwa Nyongara, marendekithia mĩhunguru ĩngĩ kuongererwo nĩguo ona reri yathondekwo ndĩkamomokerwo rĩngĩ. Maĩ moka rĩngĩ ona no haha no tũmerio na haha ũrona tũrũngie, na taha ũrona andũ makĩgera mwena ũyũ haha othe no hatuĩke ona rĩu ũmũthĩ rĩu ona tũrũngie haha. Nĩ rita rĩa kerĩ reri no kũgwa, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ hagwĩte mbũgi nyingĩ mũno igĩthũka ikĩrehe damage nyingĩ mũno tondũ yakuĩte mĩrigo nĩ kahinda ho, no rĩu yacokio oho the same problem the double sure no ĩgacinki rĩngĩ tondũ tĩri ũyũ nĩ soft na kwĩna ciwa ĩragera rungu, kwĩ maĩ mangĩ tũrona magĩtuthũka na rĩu tũtiramenya kũrĩa maimĩte, no tũgeciria nĩ roof water na storm water marĩa mothe andũ maradaivataga rĩu maikĩtio ciwa-inĩ, na andũ a county government marore andũ arĩa maraitĩrĩra maĩ ciwa-inĩ tondũ maĩ marauma haha gũtirarĩ na mbura ira, no maĩ harĩ ona rũĩ tũrona rũkĩra haha rungu. Mĩhang'o ĩno ya gũkua ihinda makĩria na kũhotomia mĩhang'o ya ũkui wa mũgithi kuma Nairobi gũthiĩ Kikuyu na Limuru, na mbogi ĩrĩa ĩkuaga mĩrigo gũtwara Gĩthumo. Ona gũtuĩka mĩhang'o ya gũcokia na gũthondeka reri ĩno nĩ yanjĩrĩirie, mũingĩ wa gũkũ ũrahoya korwo no mambe methere maĩ ma mbura njĩra ya kũgera nĩguo wĩra ũyũ ũrutĩke na reri ĩno ndĩkanamomokerwo rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Thogoto Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.